Thengia ya thukuru cia kothi cia moko iria cirĩ rungu wa thirikari cia kaunti o na iria ingĩ cirĩ rungu rwa thirikari nene gũthukĩrwo kĩgĩna kĩnene cikoretwo cikĩandĩkithia namba nini ya arutwo. Ũndũ ũyũ ũgĩkuruhanio na kũgonderera gwa thirikari gũtangatha na kwendia thukuru icio ta ceceni cia bata kũrĩ arutwo arĩa maga mĩeke ya kũingĩra yunivasĩtĩ cia kĩbũrũri na cia andũ kĩũmbe. Tondũ ndanarĩkia kũingĩra yunivasĩtĩ atĩ ũhoro wake nĩ wathira. Ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mega marĩa mũndũ angĩkorwo agĩka na moko make, abundithio na agĩe na ũgĩ na arĩagĩre kothi ĩyo. Ũguo kwĩna maũndũ maingĩ marĩa mangĩũka gwĩka, ona bundi wa mahiga gũkũ nĩ tũrĩ onao, wa mbaũ twĩ nake, ona o kothi ĩrĩa ya ũgemu wa atumia ĩkĩrĩ o gũkũ, na maũndũ mangĩ maingĩ. Mĩtaratara mĩritũ ya arutwo gũcagũra koleji na yunivasĩtĩ rũrenda-inĩ rwa rũhonge rwa bũrũri rwa kuoya arutwo thukuru-inĩ cia mathomo ma igũrũ KUPS onayo nĩ ĩgwetetwo gũcangĩra na njĩra nene arutwo kũnyiha thukuru-inĩ icio thengia ya gũkorwo cirĩ na kothi cia bata. Thirikari ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩingĩria andũ thĩinĩ wa poto ya KUPS. Rĩu challenges nĩ atĩ aciari aingĩ matihotaga ciana ciao kũingĩra thĩinĩ wa poto ya KUPS, makaga rĩngĩ kũmenya okorwo nĩ institution teno ĩgakorwo rĩngĩ tũtikĩrĩ na wifi atĩ ũndũ megũkĩhota gũkĩ access maũndũ ta macio. No cukuru ĩno nĩ cukuru njega, ĩna arutani trained maandĩkĩtwo nĩ county government, arutani very professional, na nĩ tũkĩhotaga gũkĩoya arutwo arĩa rĩngĩ mangĩkorwo na grade ta ya D makaigua rĩngĩ nĩ hopeless, moka gũkũ nĩ tũmagarũraga magatuĩka andũ a bata. Ona kũhana ũguo, arĩa makoretwo magĩthomera thukuru-inĩ icio nĩ megwatagĩra kothi iria cimahotithagia kuona mĩeke ya mawĩra. Thirikari nene ona cia matũra cikĩũrio gwĩtĩkĩra kwendia thukuru icio kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro na mĩtambo ya ũkinyanĩria. Wĩra o wothe ũrutagwo ũcio nĩguo ũtuĩkaga ũteithio he mũndũ. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona thoma no arĩũka agĩe na hĩndĩ ya kũruta wĩra. To nginya angĩtĩkia atĩ tondũ ndanarĩkia kũingĩra yunivasĩtĩ atĩ ũhoro wake nĩ wathira. Challenges iria tũgĩkoragwo nacio nĩ atĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya marketing ya institution, rĩngĩ marketing wakora rĩngĩ ĩrĩ thĩ in one or another, tondũ andũ nĩ makoragwo na negative attitude. Mbeũ njĩthĩ arĩa magaga gũkinyia grade cia kũingĩra yunivasĩtĩ na college kana magatiga mathomo nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte nĩ mathingatĩtwo matikage mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, ĩndĩ makaingĩra thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩguo merute kothi ici ingĩmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. No nĩ ngwenda andũ magĩtaũkĩrwo atĩ courses ici cia moko nĩcio courses iria irarĩra. Ona andũ arĩa maandĩkanĩte mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ arĩa mebundithĩtie mawĩra ma moko. Nĩ kothi tuona ona ithuĩ anake aya marĩ na kĩona nĩ ũndũ mangĩkorwo makĩrĩmĩrwo iheo ciao, no makorwo matuĩkĩte andũ a gũtherema na andũ mangĩkorwo marĩ na ũguni kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.